Master. Leage koeana mbura migunda yage maciaro thina yo ng'arire mbura nakio kĩo kĩa mũrĩmi gĩgĩtuĩke rĩatũ hihi kũngĩthiĩ atĩa ũcio mwĩhoki Ngai no gwake karĩa kekaga gatamata mũkĩndũ konĩ ũtugi wa Ngai arĩa yagona igũrũ rĩa mathĩna akomboka tanderi yonete ũmatho wayo arĩ ngĩingĩrĩra mũno. DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. Itaha FM. Igũrũ rĩngĩhinga rĩage kũheana mbura mĩgũnda yage maciaro thina yo ng'arĩre mbura nakĩo kĩo kĩa mũrĩmi gĩgĩtuĩke rĩatũ hihi kũngĩthiĩ atĩa ũcio mwĩhoki Ngai no gwake karĩa kekaga gatamata mũkĩndũ konĩ ũtugi wa Ngai arĩa yagona igũrũ rĩa mathĩna akomboka tanderi yonete ũmatho wayo arĩ ngĩingĩrĩra mũno makarao mahotwo ũta wao gwata mĩguĩ ciage kũmahe hotani mbarathi ciage ihenya ngoirege kwĩgita mĩguĩ hihi kũngĩthiĩ atĩa ũcio mwĩhoki Ngai no gwake karĩa kekaga gatamata mũkĩndũ konĩ ũtugi wa Ngai arĩa yagona igũrũ rĩa mathĩna akomboka tanderi yonete ũmatho wayo. DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. Tenele kuigona iwangu moyaku no endeleu nengweyoneire na maitho niwathereire rembo rwako ina thĩna rĩuninaga ngoigatende mũrathime rembo ndĩrenda kũina Jehova endele ngatho ciakwa niĩ ngũheana nĩmarĩa mega Jehova we ũnjĩkĩire ona manene itangĩhota gũtarĩria rembo ndĩrenda kũina Jehova endele ngatho ciakwa niĩ ngũheana nĩmarĩa mega Jehova we ũnjĩkĩire ona manene itangĩhota gũtarĩria ariko maya wekai wanajekera ine maingi muno ndio ingĩkũrĩana kĩ nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ baba ngũhoce ngũgathĩrĩrie tondũ nĩwe Ngai wakwa ndĩrenda kũina Jehova endele ngatho ciakwa niĩ ngũheana nĩmarĩa mega Jehova we ũnjĩkĩire ona manene itangĩhota gũtarĩria rũtirũmbo ndĩrenda kũina Jehova endele ngatho ciakwa niĩ ngũheana nĩmarĩa mega Jehova we ũnjĩkĩire ona manene itangĩhota gũtarĩria. DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. Ngano nĩũkĩmĩmenyete na nĩũkĩmĩthuthurĩtie kĩgeranio nĩũmĩgeretie kamenya ũrĩa ndĩrathugunda ũnjigĩrĩire ratiri-inĩ o ĩrĩa njigananu wega ũgakĩonania wĩkindĩru ũrĩa wĩ ngoro yakwa thĩiniĩ menyagĩrĩra ngoro yakwa na ũkĩmĩroranie wega nĩ tondũ nĩ ũriku-inĩ wayo rũgoco rwaku rũkiumaga menyagĩrĩra higo ciakwa nĩcio ciheaga kĩrĩra ũtukũ cikahe mataro owe Ngai mũmenyereri ũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie ngoro yakwa nĩ ũmĩmenyete we nĩ ũmenyaga ũhoro wakwa wa
Ngaikara thĩ ona ngĩũkĩra ũnyonagira kũraihu ũkamenya ũrĩa niĩ ndĩreciria ũnyonagira kũraya ũgakĩmenya ngoro yakwa menyagĩrĩra ngoro yakwa na ũkĩmĩroranie wega nĩ tondũ nĩ ũriku-inĩ wayo rũgoco rwaku rũkiumaga menyagĩrĩra higo ciakwa nĩcio ciheaga kĩrĩra ũtukũ cikahe mataro owe Ngai mũmenyereri DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Unakuwa ire maini Othigithe nikiero Oenderea muthiro Gatherera takebo Mwana wa mutumia Agakorwo hahihi Taigora imato Makero na maitho Makero mumenye Kurerwa tegwe thayo Na muthiro ni ukinyete Turerwa tegwe thayo Na gutire na thayo Muthiro ni ukinyete Thina mwitio wayo Riu ukiri hahihi Tondu nguona mberera Nĩmĩathamĩirie kanua Thĩ njirigũrĩre Ĩanorota nyũmba Thiganĩrie nĩ mwene Ĩtarĩ na mũrango Taigũra imato Makĩro na maitho Makĩro mũmenye Kũrerwo tegwe thayo Na mũthiro nĩ ũkinyĩte Tũrerwo tegwe thayo Na gũtirĩ na thayo Mũthiro nĩ ũkinyĩte DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. It's DJ Rob. Aine hakero Neruo rũgĩtema Marũri-inĩ tuonete Twetereire mũgambo Gatũrũme arũgame Akinya Isiraeli Mũthamaki mainainio Ona mainya maguo Taigũra imato Makĩro na maitho Makĩro mũmenye Kũrerwo tegwe thayo Na mũthiro nĩ ũkinyĩte Tũrerwo tegwe thayo Na gũtirĩ na thayo Mũthiro nĩ ũkinyĩte Thikĩrĩria irĩu Ire matũ mangĩ Ona nyue mũkomete Arahũka inarua Tondũ Jesũ we mwene Akirie gũikoroka DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Daniel on your dodire mwega Ona nikona taitare mwega No digiaga kaodo kamwe Dekire hado gaya gekena Kaodo kagetuma dirikanua Dao banerio nevina Kawega kagejarereria Hede ya olu ya kinya Ige gakoro venaime Otakaneire tamwaki Gai wako karirikanae Kaodo kanini daneka Dokana dige thenaine Dokana dige magerio ine Gai wako karirikanae Kaodo kanini daneka Ekaga wega na wethiere Utakwenda kuri onyando Wegosyo waya gogakonokiae Tafidhario kirio ne weka wega DJ Love Kenya, the exclusive mixing master.
Odo mwega ni ũririkanagwo tũtuagwo andũ ega nĩ gwĩka wega ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũtakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka ndũkanadige thĩna-inĩ ndũkanadige magerio-inĩ Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. It's DJ Rob. DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. DJ Rob. DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. Internationally connected and locally accepted. Enoma Cerna. Accepted. Enoma Cerna. Kayorea wakorea kwaraga ndowe Ngai waire maine na wakondo guothe gutwarana nawe korea kwaraganu wakinya ire maine agatanie nawe onawe ugaga iguru ndiriagukireire Jehova roigare ugetiga komaka niamukerero giaku nigikinyu iguru unyamarika gwaku gukamukinyira nawe uturaga haukariaine Etereire moraika ukiutuge mae Thikereria uigwe uge wa Jehova Eguo yake vale yakuna wetware Onawe ugaga iguru ndiriagukireire Jehova
Oigale ugetiga komaka Nyamukerero gyaku negekinyu igoro Unyamareka gwaku gokamukingera Matua ndwete mago
mothe thutha wakwa nĩgetha ndigona maku. Njĩkĩra ng'aragu ya gũkũhotera Ngai wakwa, njĩkĩra nyota nĩguo ngũnyotere Ngai wakwa, tondũ arĩa makũhotagĩra we nĩo maũnagia, arĩa makũnyotagĩra we nĩo manyotoraga. DJ Love Kenya, the exclusive mix master. Naiguĩte mĩgambo mĩingĩ ya andũ na ya Shaitani ĩkĩguoyohia ngoro yakwa ĩkĩgĩa na nganja. Mwathani hinya mwerũ nĩguo ndoe mbara ĩno, tondũ ngũrũgakinya hĩndĩ ĩrĩa ngahotana. Njĩkĩra ng'aragu ya gũkũhotera Ngai wakwa, njĩkĩra nyota nĩguo ngũnyotere Ngai wakwa, tondũ arĩa makũhotagĩra we nĩo maũnagia, arĩa makũnyotagĩra we nĩo manyotoraga. Kĩambĩrĩria no kĩnini na nĩguo mbareca cire, woiya mwathi wakwa na mwisho nĩ ndikinyĩte. Nguraro iria ngurarĩte mbara-inĩ no nĩ nyingĩ, no ndigũcoka na thutha, no kinya ndĩmĩhotana. Njĩkĩra ng'aragu ya gũkũhotera Ngai wakwa, njĩkĩra nyota nĩguo ngũnyotere Ngai wakwa, tondũ arĩa makũhotagĩra we nĩo maũnagia, arĩa makũnyotagĩra we nĩo manyotoraga. Njĩkĩra ng'aragu ya gũkũhotera Ngai wakwa, njĩkĩra nyota nĩguo ngũnyotere Ngai wakwa, tondũ arĩa makũhotagĩra we nĩo maithori matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa, mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra. Nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku? Ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko. Maithori matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa, mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra. Nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku? Ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko. Israeli thũ nĩmwakĩrĩire ũraro, na thabibũ ciake ikaiywo ndibei. Araũka thũ ciake ikĩhurunjũke, ũrwekĩra magũrũ make mũrurumo. Maithori matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa, mĩmero yakwa ĩkang'ara ngĩgũkaĩra. Nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku? Ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko. DJ Love Kenya, the exclusive mix master. Internationally connected and locally accepted. And no uncertain. Moyo nĩndagũkaĩra, owe ũtarĩ hĩndĩ ũrĩ wanogio nĩ niĩ. Nĩ ihoya ndarũgamia ndĩ mbere yaku, Ngai ndũkareke ndĩtware ndĩ wika. Nowe wiki ngoro yakwa ĩnyoteire, gũkorwo gwaku kũgĩa igũrũ rĩakwa, o ta ũrĩ thĩ nyũmũ ĩnyotagĩra mbura, noguo ngoro yakwa ĩbatairio nĩwe. Ndũgaikare thutha wakwa ndingĩkuona, na ndũgathiĩ mbere ndingĩgũkinyĩra. Wendo twarane na nĩkinya gwa ikinya, nyitana guoko Ngai tũtwarane nawe. Nowe wiki ngoro yakwa ĩnyoteire, gũkorwo gwaku kũgĩa igũrũ rĩakwa, o ta ũrĩ thĩ nyũmũ ĩnyotagĩra mbura, noguo ngoro yakwa ĩbatairio nĩwe.
ciaria ciĩhũgĩte ndũrĩ wareka ihuke tũgũcerera orogoko ona kũrĩ ũgwati na tũrerere orogoko kwĩ nyamũ ndĩani ithabu rĩa kuongerera we nĩ ũrĩ wĩ wega tũkũingĩhĩra gũkũ DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. Uyo ciarithagia mĩhoma okũu werũ-inĩ ũkamĩatũra ruo ona kũrĩ ũgwati cingĩagĩria rũciaro no gacitheremia ũgacitwa ndũru nene o ikĩhĩtagwo nĩ iria ingĩ ona ciaria ciĩhũgĩte ndũrĩ wareka ihuke tũgũcerera orogoko ona kũrĩ ũgwati na tũrerere orogoko kwĩ nyamũ ndĩani ithabu rĩa kuongerera we nĩ ũrĩ wĩ wega tũkũingĩhĩra gũkũ tũtheremere gũkũ tũrũgamĩrio riũa twambe twĩhotanĩre DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. Chateanagia na hinya rĩrĩa kũrĩ nduma ndũkũreketa kwĩ nduma nĩ ũrĩa gũikarĩte tũgũcangararĩra kuo nduma-inĩ ndumanu tondũ ithuĩ tũrĩ njata tũenagia kwĩ nduma rĩrĩa gwathũka mũno riri witũ kaingĩha tũgũcerera orogoko ona kũrĩ ũgwati na tũrerere orogoko kwĩ nyamũ ndĩani ithabu rĩa kuongerera we nĩ ũrĩ wĩ wega tũkũingĩhĩra gũkũ tũtheremere gũkũ tũrũgamĩrio riũa twambe twĩhotanĩre kũrĩa kwĩ marima mbere nĩ ũgũtũthikĩra na kũrĩa kũrĩ ithũngũri nĩ ũgũciganania hĩndĩ ĩrĩa ndaũ ndiarĩkirie gũkĩũraga ngoria thũĩ mathĩna makĩanjia kũmumĩrĩra na mĩena yothe andũ arĩa okete othe magĩkĩmũtuĩkĩra thũĩ ona Saũlũ amũikagĩria itimũ nĩguo amũnine maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire Daudi oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ na ithuĩ no matuonetie thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra Daudi eciragia nĩagacĩra ũthamaki-inĩ wake ithĩna makĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna make agarũrũkirwo nĩ andũ othe kinyagia ciana ciake mũriũ wake akomire na atumia ake kwĩ mũthenya maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matũmire Daudi oniothe na mũingĩ nĩ Saũlũ DJ Love Kenya, thĩna magatũgucĩrĩria thũ no ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩamarũagĩrĩra Danieli tweririe ũhoro akĩmenya atĩrĩ mĩkĩre yarĩ ũkombo nĩ yarĩkĩtie gũthira hinga kũrĩa na kũnyua ang'etheire ndirica-inĩ akĩririkania Ngai ũrĩa erire Isiraeli tondũ Jehova nĩoigĩte mĩaka 70 rĩrĩa karĩkia gũthira nĩakamaruta ũkombo-inĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na
na baba niwe mugai rimwenje sweli ria ruto maruta tubutimendie nigetha magure njora cia kurangĩrwo thamaki ona irathimo cia Ngai citionagwo ũguo tu nĩ irĩkũgiginyanĩra ona gũcirũĩrĩra tondũ thũmbĩ ya ũthamaki ndionekaga ũguo tu ĩgũragwo na thakame irathimo nĩ irĩ thogora nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũũre kombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũratamũĩ na baba niwe mugai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũratamũĩ na baba niwe mugai DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. Kule mundo ugaga ati angĩthomithia ciana one nguo cia kwĩhumba na ũnenda nĩiganĩra kũria kayariganĩirwo nĩ kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ tũkaihũrĩrĩrio tũcoke tũthũngũthĩrio ihino wambambatĩrie wĩtĩkio wakwa nini ũtige tu kuona harĩa maitho makinyĩtie hinya nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũũre kombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũratamũĩ na baba niwe mugai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai kaingĩ tũratamũĩ na baba niwe mugai andũ a Ngai tũraga ndagũkaĩra Jehova nĩ mwĩya mũnyamarĩki tondũ mathaa maku nĩ maingĩ ndũyũ agakũrakara ũthambie na mũthobi waku nĩgetha njerũ ĩyo ta ira tucotuothe ngoro-inĩ yakwa nĩtĩra wĩrũngĩ mwerũ mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao nĩ kũrora ndũrĩire kanua-inĩ gakuoro ta ngaita ndũkae kũndwathi Jehova atĩ nyume kanua gaku kũngĩkinya nĩ kũndũithia ũroke njokagia mũciĩ ndũ watha cia kĩgongona ndũkahithĩrĩrio waku mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. Ũrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Love Kenya. Ũngĩnyingata nĩguo Mũrungu wendo kanyone ũkũbuĩria ingĩbuĩria ningĩ mĩcerere oro taitu njũrĩre rĩera-inĩ ta ndogo na ningĩ ndegwo nĩ thĩ ndũkahithĩre ũthiũ waku atĩ nĩguo ndũkanyone mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao ngoro yakwa nĩgurarĩte ironda igũita thakame ironda iria nĩngurarĩte irabatara mũrigiti tondũ we mũrigiti mwega kĩrigite ngoro yakwa o nĩ ironda cia ngoro na cia mwĩrĩ we Ngai wakwa mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao
ikumi wikaire gatagata-inĩ ka mĩaka hihi ngoro ya Ngai njĩciragia atĩa gwĩtungumania gwakwa hihi no gũkĩhote gũgatũma rũciũ rwakwa rũkagerera hihi Ngai nĩũĩ harĩa niĩ ngoimĩrĩra hihi ritho rĩaku no rĩnyonere rũciũ gwĩtaga kĩoni wakwa ũnyonagĩra kũraihu Gĩcũthagĩrĩria rũciũ rũgamĩte ũmũthĩ Gĩcũthĩrĩria rũciũ rwakwa ũrĩa rũtariĩ Rũthakarie o ta mahũa ma werũ-inĩ Mĩeri ĩrĩa yonaga kũraihu nĩrĩahota Kwĩyonera rũciũ rwayo ũrĩa rũtariĩ Kana yone harĩa rwĩga rwayo rũkĩhithĩtwo Irio ciayo kana kĩrĩa ĩkarĩa rũciũ Mũrũthi ũrĩa mũcangacangi ndũrĩ wamenya Njĩra ya guoya kwĩyonera mũnyake kĩrĩa Ũguo naguo ũhithĩte ndingĩona rũciũ rwakwa Mwĩyoneri ũkĩnyonere rũciũ rwakwa Gwĩtaga kĩoni wakwa ũnyonagĩra kũraihu Gĩcũthagĩrĩria rũciũ rũgamĩte ũmũthĩ Gĩcũthĩrĩrie rũciũ rwakwa ũrĩa rũtariĩ Rũthakarie o ta mahũa ma werũ-inĩ Wĩtĩkio wakwa nĩ mũnini tondũ kinyĩte Oro harĩa maitho magĩkinyĩtie hinya Njũĩ wa ira ndiũĩ wa rũciũ tondũ ti rwakwa Ĩtĩkĩra rũciũ rwakwa rũkagerera Werire Iburahĩmu oime kũrĩa aciarĩirwo Ũkamonie bũrũri ũrĩa gatheremera Ona niĩ kũrĩa ngoimĩrĩra we nĩwe ũĩ Jehova we mwoni guothe nyonera rũciũ rwakwa Gwĩtaga kĩoni wakwa ũnyonagĩra kũraihu Gĩcũthagĩrĩria rũciũ rũgamĩte ũmũthĩ Gĩcũthĩrĩria rũciũ rwakwa ũrĩa rũtariĩ Rũthakarie o ta mahũa ma werũ-inĩ Mũndũ gũthĩna nĩakĩragwo no toyũ mũtahe Na mũtongu akerwo no toyũ mũracerie Matuko ma mũndũ mũcere nĩ mũndũ mũka Nĩ magerio na ningĩ maihũire mĩtangĩko Airagerio na ihenya gathiĩ narua ta ndogo Agabuĩria gathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtacokagwo Mũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũmenyanĩte na Ngai Tondũ gĩkuũ gĩtikagĩa hinya igũrũ rĩake Nĩgũkorwo na gĩkwa nĩagathamaka rĩngĩ Ũndũ ũrĩa mwega no kwĩiguithania na Ngai Arĩa marĩ ngumo nene kaĩ magĩire kũ Nĩgũkorwo mũthĩ tũmathomaga ta ng'ano Nĩyũragia mũndũ athiĩ agĩtĩaga nake Kaba kwĩhoka Ngai tondũ wenda kuaga Ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũmenyanĩte na Ngai Tondũ gĩkuũ gĩtikagĩa hinya igũrũ rĩake Nĩgũkorwo na gĩkwa nĩagathamaka rĩngĩ Ũndũ ũrĩa mwega no kwĩiguithania na Ngai DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Ingĩgunĩkana kĩingĩ o thĩ-ino yothe Hamwe na indo iria ciothe irĩ kwĩgĩtuĩke ciakwa Naguo muoyo wakwa ũcoke ũkorĩra kwa ngoma Hatarĩ Ngai maũndũ mothe no matũ Mũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũmenyanĩte na Ngai Tondũ gĩkuũ gĩtikagĩa hinya igũrũ rĩake Nĩgũkorwo na gĩkwa nĩagathamaka rĩngĩ Ũndũ ũrĩa mwega no kwĩiguithania na Ngai Nĩ mĩaka ngiri igĩrĩ kuma rĩrĩa rĩ thĩno Na rũgano rwake rũtirĩ rwathira cama Kwĩiguithania
ira mwathani nyaracheririe era ndwara thabari ya irathimo o muthenya kirathimo kieru o muthenya kirathimo kieru DJ Rav kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyo muthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru thina wa ira niguo wira wa umuthi naguo wa umuthi niguo ngaganaga rucio ndigeraga njira ya muthiururuko umuthi niu na rucio gugakiungi no ikinya na maundu meru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyo muthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru Urathikiriria mutukanio wa DJ Rav Kenya. Ungenda utungata wa ODJ igongoni-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday, graduation ona kana igongona o yothe, aranĩria na DJ Rav Kenya kugerera namba ya thimũ nĩyo 0741 472 806. Aria ndiomutheti aria ndatũraga ndi thabarĩ-inĩ nginyĩre aria marĩ mbere aria ndatigire marĩ thutha mokete tondu nĩ thabarĩ mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩratikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyo mũthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru iwe wonaga aria mari mbere yaku ukaga kuona aria mari thutha waku Ngai ucio wakũrutĩra kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩratikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondu Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Gũtũraga we mũrũmu gũkĩra irĩma ti-itherũ ndwenyenyekaga waragia kiugo gacoka ũkarũmĩrĩra gũkĩingia we ndũrĩ Ngai wa ngariũkũ kwĩhokeka gwaku nĩ na amina wĩ mwĩhokeku tene na tene ameni ririkana wĩhokeku waku Mwathani na wega wakwa ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ĩtĩkĩra tu ũtũingĩria ciĩranĩro ciaku ũtũgirie maithori ciĩranĩro irĩ cama rĩrĩ ikweranĩro no ciahingio ningĩ tũrĩa cama makĩria mũndũ mwĩrĩre ũtahingĩirio no ta ũtarĩ rĩrĩa hingĩrio agatuĩka mũndũ gũkena tũrabatara gũkena ihenya ũrĩa wathire kũmũtumia wa ndigwa ririkana wĩhokeku waku Mwathani na wega wakwa ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ĩtĩkĩra tu ũtũingĩria ciĩranĩro ciaku ũtũgirie maithori
Claudia turaga githaka kiriria ena kenada totigo na thutha sahoro na kinyitone kiodo wede akinya gakoimone goma ogetuka wetho mori mogeka Claudia kahura goma ikaorera Oria ine kewe na kiukoroide Kerea kaya kiudhira kuradhime Nea mungu kitere Claudia horaga Leo etumira tonye wasahoro Nea mungu kitere Claudia horaga Leo etumira tonye wasahoro Musori liondeke anyitete na guoko Akiuga no kamote agwete na guoko Arigaga na kosia magwa farao Nano kwagayo kanagio na koiria Nariga iga na kore koima mae Kotire mudo tare kaudo gane Uria ime kewe na kiukoroide Kerea kaya kiudhira kuradhime Nea mungu kitere Claudia horaga Leo etumira tonye wasahoro Nea mungu kitere Claudia horaga Leo etumira tonye wasahoro DJ Love Kenya. Nagithetwo muthenyoro mukiagai o mwetu ngombo nayo igagituika niyo mwene indo ukagegearwo Ngai arĩkia gũthamaka agarũranagia maũndũ mothe niwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai agĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu Wainĩro ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega Niĩ nĩnjũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩgũkĩrĩaga mũthenya ũtano ũrĩa ũngĩ thikũ itiganĩine Thome wangia no gũkĩgwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake mũkithia nĩ Ngai Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu Wainĩro ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega Ũrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Love Kenya. Ũngĩenda ũtungata wa ODJ igongona-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday,
graduation ona kana igongona o yothe araniria na DJ Rav Kenya kugerera namba ya thimu niyo 07414728 Ora keithania muthenya mwega keitheria wakwa tondo indiria wakeitheiria na waka wamweire Samueli tondo ni njoe anyororania ni aine topenina keitheria muthenya wakwa wa kirathimo tumatho ciakwa tonua muthenya mwega yale gwikira kiundu okimwe tu wainarore arotoragio ni ararathime tunua twao Erohimu ari gukeitheria muthenya omwe tu riũa rĩawega rĩrathire na kũrĩa ũrĩ wone wega naguo mũthenya wa ũru nĩnda kũhoya ndũkanareke okie mũthenya ũrĩa ndarutire ngoro yakwa gũgwetagĩrĩra hĩndĩ ya gĩkeno ona hĩndĩ ya mathĩna nja-inĩ ciaku ndaigire kuna njarage ho tondũ hau nĩho oimaga maũndũ mega nĩũrĩ watĩra rĩrĩa ngoro yakwa ĩkũhataire ndirĩ ndagwĩtũkaga kwamũkĩria kayo gakwa iũheaga ngoro yakwa kĩrĩa yakũhoya nĩkĩo ngũtumbũra kanua niĩ ngũthukĩre ngatho nĩ kũraya kũrĩa Ngai wakwa ũndutĩte na nĩ maingĩ marĩa Ngai wakwa ũnjĩkĩire nĩkĩo nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio wakwa ndahe ngatho nĩ marĩa Ngai wananjĩkĩra nĩũrĩ watĩra rĩrĩa ngoro yakwa ĩkũhataire ndirĩ ndagwĩtũkaga kwamũkĩria kayo gakwa iũheaga ngoro yakwa kĩrĩa yakũhoya nĩkĩo ngũtumbũra DJ Rav Kenya, the exclusive Mix Master. ndarutire ngoro yakwa gũgwetagĩrĩra hĩndĩ ya gĩkeno ona hĩndĩ ya mathĩna nja-inĩ ciaku ndaigire kuna njarage ho tondũ hau nĩho oimaga maũndũ mega nĩũrĩ watĩra rĩrĩa ngoro yakwa ĩkũhataire ndirĩ ndagwĩtũkaga kwamũkĩria kayo gakwa iũheaga ngoro yakwa kĩrĩa yakũhoya nĩkĩo ngũtumbũra kanua niĩ ngũthukĩre ngatho nĩ kũraya kũrĩa Ngai wakwa ũndutĩte na nĩ maingĩ marĩa Ngai wakwa ũnjĩkĩire nĩkĩo nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio wakwa ndahe ngatho nĩ marĩa Ngai wananjĩkĩra nĩũrĩ watĩra rĩrĩa ngoro yakwa ĩkũhataire ndirĩ ndagwĩtũkaga kwamũkĩria kayo gakwa iũheaga ngoro yakwa kĩrĩa yakũhoya nĩkĩo ngũtumbũra kanua niĩ ngũthukĩre ngatho DJ Rav Kenya, the exclusive Mix Master. Undalie omuthe tigwo niĩ ndanaga nĩ wĩra mũnene we Ebeneza ũrutĩire mũtũrĩre wakwa wothe nĩ wũira mũiganu ndirabatara gũtarĩria ũrĩa Ngai wĩkĩte nĩũrĩ watĩra rĩrĩa ngoro yakwa ĩkũhataire ndirĩ ndagwĩtũkaga kwamũkĩria kayo gakwa iũheaga ngoro yakwa kĩrĩa yakũhoya nĩkĩo ngũtumbũra kanua niĩ ngũthukĩre ngatho gwakwa matiragĩrĩra ndingĩhota ũkĩmũnina bariũra cira wakwa ũrarĩ mũtwe ateninwo ndiratwĩrĩirwo hatarĩ na tha tigane Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rũrũ ndĩraina na matiroingĩra
Mix Master. No tani umaga kore Ngai mwena wa motho maragwire ngiri ng'ima naguo woreo maragwire ngiri 10 nikio guoya kamwe gaka gogose amume manene maria ujekite niuhete mwoko wako na rucio kumono hosida sisokia kuriwe. wa DJ Rap Kenya. Ugenda utungata wa ODJ igogoni-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday, graduation, ona kana igongona o yothe. Aranĩria na DJ Rap Kenya kugerera namba ya thimũ nĩyo 0742 Tikatawawa makinya makwa urekera nĩguo nyone njĩra maitho makwa mone ũtheri waku tigakinye kũrĩa gũtenderwo nyitana guoko gwaku mwathani nĩgetha ũkinyũkirie ikinya tondũ rũgendo ti rũhũthũ nyitana guoko ũkinyie mũciĩ nyitana guoko gwaku mwathani nĩgetha ũkinyũkirie ikinya tondũ rũgendo ti rũhũthũ nyitana guoko ũkinyie mũciĩ hotithia kũiga matũ makwa ndige kũigua mĩgambo ya thĩno tondũ ndatwagũthiĩ njeraga njeteterere atĩ no tene Satan yendaga ngonderere nĩgetha ndĩrigwo
thikiriria mutukanio wa DJ Rap Kenya. Ungenda utungata wa ODJ igongoni-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday, graduation, ona kana igongona o yothe, aranĩria na DJ Rap Kenya kũgerera namba ya thimũ 0774 DJ Rap Kenya, the exclusive mixing master.